Nĩ ũmomori ũrĩa ũrokire gũtabanio mwena wa Buruburu Farm na Choka, na ũrĩa ũtanyĩtwo kũhutia matũũra ma Kayole, Njiro na Dandora kũrĩ aikari arĩa othe makĩte rungu rwa waya cia thitima. Kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power nĩ ĩrĩga kũhe aikari acio notithi ya gũthama kuona nyũmba ciao makĩte rungu rwa waya cia thitima no matigana gũthama kũrũmĩrĩra notithi ĩrĩa mahetwo mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. Sasa tunabomolewa, sasa wenye walikuwa hapa wataenda wapi sasa? Raila arudi mahali alikuwa, aondokee serikali. Ndio tukue ndio rais wetu arudi mahali alikuwa. Hawajatuserve notice ya sisi kuhama. Kenya Power wali announce meters zenye tunafaa kukaa kando nazo. 132 kV is 15 meters. The other one ya 220 kV is 20 meters. Tukai kando nayo. Na tukifuatilia kisheria tukipima tuko kando nayo hii Kenya Power. Magana maya ma aikari matiuma na wiki otiga kwirorera nyumba ciao ikimumuro. Maiyũirwo nĩ kĩgirĩko maugĩte kambuni ĩno ya Kenya Power ndĩna kinyanĩrio ũrĩa maiguanĩire. Next watakuja kupomoa, lakini agenda 4 ya president ni nyumba, ujenzi wa manyumba. So wakasema hawatakuja kupomoa namna hiyo, watakuja na waweke vigingi ili wakipomoa unaweza kujisongezea kabla waingie kupomoa. Lakini leo tumesangazwa kwa wakati walikuja kupomoa hawapimi vile walisema. Aikari ya maugĩte Kenya Power ndĩngĩarekire make nyũmba ici kuma kĩambĩrĩria kuona noyo yacokire kũmekĩrĩra thitima kĩũria kĩnene arĩ mekaga ũguo nĩkĩ makĩmenyaga nyũmba ici cikarĩire mũgũnda wao. Tunashangazwa na hii demolition. Hii sio haki inayofanyika hapa. Sisi pia ni raia wa hii Kenya. Tumezaliwa hapa. Matũũra-inĩ maya aikari makĩte nyũmba ciao cia gũikara oro ũndũ ũmwe na cia gũkomborithia. Hapa pahali tulimaki hizi nyumba na tukapatia notice on 14th of December last year 2018 na tukafanya mkutano mara mbili, tumefanya mkutano sensitization meetings. Rĩu magana maya ma aikari matiũĩ kũrĩa mekũrutia gũcokereria mũtũũrĩre wao. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.